Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tariki 5 mweri wa gatano, wimunyite ugeni kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini igongona-ini ria monthly prayers. Saitani ugotigwo hau na mirimo yaku na mathina maku na mathire maku okiugaga na gwetua turetua ithuĩ tũrĩ ohore. Bishop John Gethire na Bishop Rachel Wakuria nĩo maharĩrĩirie igongona rĩrĩ. Gwe nĩwe ndĩrenda ũthamake tu, we Ngai wĩgocithagia na hiũ iria nduhu, wĩoyagĩra mũndũ wĩna wathe, ũkeoyera mũndũ wĩna mahinya ũtarĩ na mahinya, ũkamwĩthondekera. Nĩ monthly prayer service ĩrĩa ĩgakorwo Friday ya tariki 5 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Ngai witũ aromũrĩhĩra mathirĩ, Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ aromũtoranĩria, Ngai witũ arotũma thũ ciaku iria ikumaga thutha ing'aũranĩrio njĩra-inĩ. Ũgoka tũhoere arĩa arwaru, Arĩa mũndũ ena mũndũ wake ũtaraigua wega, ndahera mehia na mawaganu ma arĩa mataraigua wega, arĩa marĩ ndahatherithia na thakame ya Jesu Kristo na ndathĩrĩrio honio rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. twambararie Jehova. Ngai arohingũra maitho manyu, Ngai arorekereria hinya mwerũ, mwambĩrĩrie kuona maũndũ matiganĩte, na mũbatithio na ũbatithio wa maĩ, onaguo ũbatithio wa Roho Mũtheru ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Guoko kwa Jehova kũrogũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe, gĩkuũ gĩathĩrĩirio igũrũ rĩaku, guoko kwa Jehova gũgoka gũgakuoya. Tũmũthathaiye na nyĩmbo cia mahoya. Ona ningĩ tũmũinĩre na nyĩmbo cia kũmũgoca. Nĩtũkoragwo na mahoya maya o mweri o gatano ka mbere. Twathaitha wega waku riba shekara makayandere mamasia. Nĩ tariki 5 mweri wa gatano kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Uhoti-inĩ waku na ũthamaki
tũtũkũmania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Maigue gũthaithana gwitũ torĩa Sulaimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũcokereria na nĩ ũĩ gũtungumania na gũtira wega. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba
kuithothiũ waku hĩndĩ ya maithori, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ tiga kuithothiũ waku hĩndĩ ya maithori. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa biacara cianyu na mawĩra manyu marĩa mũrutaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra marĩa andũ aya marutaga, igũrũ rĩa biacara ciao. Jehova, moko ma andũ aya tiga kũreka mahurunje, tiga kũreka maharaganie. Jehova, reke moko mao macokanĩrĩrie. Maya moko nĩwe ugĩte nĩ ũrĩ rathimaga wĩra wa moko maitũ. Reke wĩra wa moko ma andũ aya ũtuĩke kĩguni, no tugi wonekane igũrũ rĩa mawĩra mao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa marĩ na mathirĩ monie njĩra ya kũrĩha, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, njĩtĩkĩtie nĩ ũkũmaririkana na nĩ ũkũmarathimĩra wĩra wa moko mao. Ndaririkana arĩa matarĩ na mawĩra marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ona marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao, mahe wĩra wa kĩrathimo, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ, ona nĩ ũrĩ ũtugi mũnene, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa andũ acio arũaru. Jesu kĩgongona gĩtheru, we thamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. We nĩwe wiki ũhonanagia. Ndaria kũhona igũrũ rĩa mũthuri ũyũ, ndaria kũhona igũrũ rĩa mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi. Aya marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ, ndamerekeria ũtugi wa kũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona aya marũgamĩte mwanya-inĩ nĩ tondũ wa andũ ao arĩa marwarĩte. Jehova, kũrũgama gũkũ marũgamĩte ithenya-inĩ na mwanya-inĩ, ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ arĩa marũgamĩrĩire na andũ arĩa marĩ arata na arĩa metanĩtio nao. Ngai wakwa, mwathani wakwa, we wĩ wiki wahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ ĩgĩkua mĩrimũ itũ yothe. Honia kĩrĩndĩ gĩkĩ, aya marĩ mathibitarĩ-inĩ, ona arĩa marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, matũra matiganĩte. Ndaria kũhona igũrũ rĩa ndwari ciothe, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũtugi waku wonekane.
hinya waku wonekane na ũtorania waku wonekane. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria thayũ waku igũrũ rĩao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jehovah no hotawo Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbareno njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto Sihora igasikimanero nendumanene munene waita
niwe ndihokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita niwe ndihokera nigeretie Tariki ithano mweri wa gatano wimunyite ugeni kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini igongona-ini ria Monthly Prayers. Saitani ugotigwa hau na mirimo yaku na mathina maku na mathire maku okiugaga na gwetua turetua ithue turi ohore. Bishop John Gethire na Bishop Rachel Wakuria nio mahaririirie igongona riri. Gwe niwe ndiretwo thamaketu we Ngai wigocithagia na hiũ iria nduhu wĩoyagira mũndũ wĩna wathe ũkeoera mũndũ wĩna mahinya ũtarĩ na mahinya ũkamwĩthondekera. Nĩ Monthly Prayer Service ĩrĩa ĩgakorwo Friday ya tariki ithano kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Ngai witũ aromũrĩhĩra mathirĩ, Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ aromũtoranĩria, Ngai witũ arotũma thũ ciaku iria ikumaga thutha ing'aũranĩrio njĩra-inĩ. Ũgoka tũhoere arĩa arwaru, Arĩa mũndũ ena mũndũ wake ũtaraigua wega, ndahera mehia na mawaganu ma arĩa mataraigua wega, arĩa marĩ ndahatherithia na thakame ya Jesu Kristo na ndathĩrĩrio honio rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. twambararie Jehova. Ngai arohingũra maitho manyu, Ngai arorekereria hinya mwerũ, mwambĩrĩrie kuona maũndũ matiganĩte, na mũbatithio na ũbatithio wa maĩ, onaguo ũbatithio wa Roho Mũtheru ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Guoko kwa Jehova kũrogũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe, gĩkuũ gĩathĩrĩirio igũrũ rĩaku, guoko kwa Jehova gũgoka gũgakuoya. Tũmũthathaiye na nyĩmbo cia mahoya. Ona ningĩ tũmũinĩre na nyĩmbo cia kũmũgoca. Nĩtũkoragwo na mahoya maya o mweri o gatano ka mbere. Twathaitha wega waku riba shekara makayandere mamasia. Nĩ tariki ithano mweri wa gatano kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni.
Bwana asifiwe sana. Ni kuri na project si mbere yaku, ni kuri na project si mbere yaku cia maundu maku, na project ino ni nene kana ni nyinyi, ona ni urarigwo kwambiriria ri no kwambiriria atia, ona nduramenya Ngai witũ ni aturirikane. Project iria winayo mĩgwete na kanua gaku na uge ni kuhinga thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Muthamaki wa thamaki, project ciothe athuri aya menacio, project ciothe twinacio, turi athuri, atumia na anake na iritu na ciana nyinyi, project o yothe Mwathani, iri ya biashara, iri ya miako, iri ya kugura ngari, iri ya kugura mugunda, twasiga moko-ini maku. Twina project Ngai na ingi ni ithatagĩra rĩera-inĩ. Ndarega project ciitũ gũthatĩra rĩera-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, arĩa mathiũrũrũkaga ũtukũ na mũthenya nĩgetha maiye mĩthanga makamĩohe, arĩa mathiũrũrũkaga ũtukũ na mũthenya nĩgetha makaiye kagoto makohe, arĩa methanaga na mĩako ya andũ aku manaitirana nĩgetha mathiũrũrũke mĩako ya andũ aya ndĩkohoke. Ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo, ndohora project ciothe iria andũ aya merekeire gũkorwo magĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ witũ. Na Ngai ũtũteithie na ũtũhotanĩre project-inĩ ici ciothe. Ingĩ nĩ igũconorithia ũthamaki wa nduma, tondũ tũtiĩhokete ũthamaki wa nduma, twĩhokete ũthamaki wa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ingĩ nĩ cia gũconorithia wĩra wa Saitani, tondũ Saitani ndangĩeciririe nĩ tũgũkinya harĩa tũkinyĩte, arogi matingĩeciririe nĩ tũgũkinya harĩa tũkinyĩte. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa project iria twĩnacio, twaciga moko-inĩ maku Mwathani, na gũtirĩ project ona ĩmwe gũthata. Cirĩ cia gwaka makanitha, cirĩ cia gwaka mĩciĩ itũ, cirĩ cia gwaka makambuni, cirĩ cia gwaka mapuroti, gũtirĩ project ona ĩmwe gũthata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mawĩra mothe tũharĩrĩirie kũruta marĩ project cia mĩthemba mĩingĩ, ona kana nĩ biacara tũrabanga tũkũiga, project citũ itigũthatio nĩ Saitani, na kĩoneki gitũ gĩtikũiywo nĩ ahoi mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩoneki gitũ gĩtikũiywo nĩ ahoi Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩ guoko-inĩ gwaku Ngai, twĩ guoko-inĩ gwaku Mũthamaki wa thamaki. Gũtirĩ project cia andũ aya igũthata, gũtirĩ project citũ igũthaha, gũtirĩ citũ ikũrutĩrwo gona ũragũri, ikũhoerwo mĩhianano, gũtirĩ project citũ igĩitĩrwo maĩ ma kuma kusimu atĩ nĩgetha ithate. Gũtirĩ wĩra witũ gũthata. Arogi na aragũri mũthikĩrĩrie na mũigue, ahoi mĩhianano mũthikĩrĩrie na mũigue. Gũtirĩ project ona ĩmwe itũ ĩkũrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We nĩwe Mwathani ũtũhotithagia gwĩka maũndũ mothe, no tũrania nĩ waku. Twanengera na project iria twĩnacio kĩgongona-inĩ, twacineana moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha ũtũrũĩrĩre na ũtũhotanĩre project-inĩ ici, na ciarĩka na ciagacĩra, ngumo na ũgooci nĩ ciaku. No tũgũgũcokeria ngatho na tũkwĩre ti-itherũ wĩ Ngai nĩ tũhotanĩire. Mĩako ĩrĩa yohetwo nĩ Saitani, ĩrĩa yarũgamirio nĩ ndaimono, ĩrĩa yarũgamirio nĩ magongona mohoi wa mĩhianano, ndamĩohora rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngari iria ciakomirio ciahuhĩrĩirwo mĩrukĩ ya ndaimono, cigĩkoma mĩciĩ na ciarĩ cia biacara, ndohorithia ngari ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai wakwa Mũthamaki wa thamaki, andũ aya aku nĩ ũmarathimĩte, no cioho cia ndaimono nĩ twaregana nacio igũrũ rĩa project citũ. Twahitha project citũ thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũthamaki thamakĩra
project iria twina cio undu uria wothe tuthugundeire gwika ni tugwika na ni ukurika undu uria wothe turiambagiriria gwika ni turiambagiriria gwika no karika thiini wa ritwa ria Jesu Kristo gutira makania kuracemanio micemanie hana atia na kuraikarwo thi mikawa-ini iriku kuraikarwo thi festival-ini iriku gutira makania kiria kiroherwo festival-ini kiria kiroherwo mikawa-ini kiria kiroherwo irabu-ini kiria kiroherwo go-ini na oraguri-ini no go-ini wa mihianano indo icio ciothe kuria kindu kioheirwo ni ndaciohora thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru project citu ikikuonekana na twocitherie na twociamura na thakame ya Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ari wohora indo cianyu iria ciohetwo ari wohora indo citu iria ciohetwo arohora project citu iria ciohetwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki no gikorwo wi hau na wina project ya muthemba wothe itikia ni yohoka thiini wa ritwa ria Jesu no giteithio kumirutira sadaka mirutire ungiteithio kumirutira igongona mirutire gutiri project ona imwe iguthata thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru gutira makani irutirwo magongona mariku ona we ruta igongona riaku kigongona-ini kia Ngai wohore project ciaku wohore meciria macio maku mohirwo ati watua gwika undu ndwikaga gutiri undu waku umagira Ngai witu arokuohorera indo ciaku Ngai witu arokuohorera project ici thiini wa ritwa ria Jesu Ngai witu akuhotithia kumihanda kigongona-ini mihande akuhotithia kumirutira igongona mirutire gutira makania irutirwo magongona ma thogora uriku gutira makania yohetwo ni manaitira na mahana atia gutira makania ihothetwo thamaki-ini wa ndumaku Ngai witu ni amiohora na gutire mundu we utekurikia mwako wake gutire mundu we utekurikia nyumba ciake cia gukomborithia gutire mundu we ngari ciake cia gukomborithia kana cia gukua igukoma thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru gutire mundu wi haha nyumba ciake ikwaga kombori thiini wa ritwa ria Jesu witu Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha project ciaku ni ndaciohora o hari uri thiini wa ritwa ria Jesu no giteithio ni Roho Mutheru wa Ngai ungiaririo na mugambo munene wa Ngai witikire kuhandira project iria wina cio kigongona cihandire kigongona muro na more wa ithe witu na ndukaigua kihatirika kana ukiuga ukiigua hinya magongona maria project ici irutirwo magongona maritu ciohetwo na mai ciohetwo na ogonoraguri ciohetwo na mathaga ma ngoma ciohetwo ni andu mathiete magaita mburi na tatha na maundu maria matiganite ciohetwo na mai ma daimono maria mathukagio magoka makiminjagio miako-ini na maria maminjagirio ngari cia andu project yothe wambiriirie ndikugwa ni kurugama thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru na ndiguthata ndiguthiururukia ihinda ndiguthiururukia mwaka ndiguthiururukia kimera itarikite ni tondu we wi murathime mwaka ucio wambiriirie ndukurugama mai macio maititwo nigetha mwaka waku uthate twaria thakame ya Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno Ngai ohora project cia andu aya kuria cioheirwo ni saitani angi biacara ciao ni ciohirwo angi miako yao ni yohirwo angi ngari ciao ni ciohirwo muthamaki wa thamaki thamakira andu aya no mahingure maitho makiroho nigetha maruthiririe mone maigue na matauku igongona riothe rikumomorwo na igongona thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru harurukia hinya waku mwathani harurukia utorania waku ni tondu wa project citu naguo wira uria twihokeire tondu ni waku mwathani reke tukugocithie naguo saitani ithikiririe na uigue na tondu ni uri matuna ni uiguaga project cia andu a Ngai iria wohete ni ndaciohora ngeithĩtie nĩ hinya wa Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru cioho ciothe project citu ciathĩrĩirio thĩinĩ wacio citingĩoheka angi manyumba mao mohetwo ni ma sister in law angi mohetwo ni ma brother in law angi mohetwo ni ma mother in law angi mohetwo ni atata wao na cucu wao na guka wao na angi mohetwo ni arata ao ni ndaciohora thiini wa ritwa ria Jesu na magongona mothe marutitwo iguru ria project ciaku ndamaharagania na mwaki wa Roho Mutheru na ndamathiriria kusimu thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru Ngai arokuhe ugi na utauku Ngai arokuhe menyo muthuri uyu mutumia uyu Ngai arokuhe
umenye mwanake uyu muiritu uyu umenye project ciaku ambagiriria igathata tondu ni ithatitio ni kuri andu me thutha waku matarenda kioneki giaku gikinyanire project citu ni ikurugama thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndaria kirathimo iguru ria project iria mwambiriirie ndaria kirathimo iguru ria project citu thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru na ithuothe tuge amen amen amen.
tariki ithano mweri wa gatano we munyite ugeni kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini igongona-ini ria Monthly Prayers. Saitani ugotigwo hau na mirimo yaku na mathina maku na mathire maku o kiugaga na gwetua turetua ithuĩ tũrĩ ohore. Bishop John Githire na Bishop Rachel Wakuria nĩo maharĩrĩirie igongona rĩrĩ. We nĩwe ndĩrenda ũthamake tu, we Ngai wĩgocithagia na hiũ iria nduhu, wĩoyagĩra mũndũ wĩna wathe, ũkeoera mũndũ wĩna mahinya ũtarĩ na mahinya, ũkamwĩthondekera. Nĩ Monthly Prayer Service ĩrĩa ĩgakorwo Friday ya tariki ithano kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Ngai witũ aromũrĩhĩra mathirĩ, Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ aromũtoranĩria, Ngai witũ arotũma thũ ciaku iria ikumaga thutha ing'aũranĩrio njĩra-inĩ. Ũgoka tũhoere arĩa arwaru, Arĩa mũndũ ena mũndũ wake ũtaraigua wega, ndahera mehia na mawaganu ma arĩa mataraigua wega, arĩa marĩ ndahatherithia na thakame ya Jesu Kristo na ndathĩrĩrio honio rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. twambararie Jehova. Ngai arohingũra maitho manyu, Ngai arorekereria hinya mwerũ, mwambĩrĩrie kuona maũndũ matiganĩte, na mũbatithio na ũbatithio wa maĩ, onaguo ũbatithio wa Roho Mũtheru ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Guoko kwa Jehova kũrogũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe, gĩkuũ gĩathĩrĩirio igũrũ rĩaku, guoko kwa Jehova gũgoka gũgakuoya. Tũmũthathaiye na nyĩmbo cia mahoya. Ona ningĩ tũmũinĩre na nyĩmbo cia kũmũgoca. Ririkana nĩtũkoragwo na mahoya maya o mweri o gatano ka mbere. Twathaitha wega waku riba shekaramaka yandere mamasia. Nĩ tariki ithano mweri wa gatano kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 7 kamũraini ka 18 ndigũcokera, ngũingĩra thĩinĩ wa kamũraini ka 19. Bwana asifiwe sana. Jeremia chapter 7 verse 19. God bless you. Nigetha twaranĩrie ariũ na arĩ ithe witũ, na tondũ nĩ ndĩmwendete na nĩ mwendetwo nĩ Ngai, gĩa na thayũ wa Ngai, na ũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai, na ũririkane thĩno ĩ moko-inĩ ma Ngai na ĩ moko-inĩ ma mwene ũhoti. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ Jehova ekũria atĩrĩ,
aganenie mathirikagia ndakare githi tutiathomire kamũra-inĩ ka 18 na tukĩigua andũ magongona marĩa marutaga nigetha Jehova arakare na tukĩigua ũrĩa nginya maitaga thĩ indo ciao cia kũnyuo magĩthĩnjĩra ngai ciao na makĩrutĩra ngai ciao magongona nigetha arakare. Githi maũndũ macio tũtimonete ona kwanyu mũciĩ ndũmonete na your brothers na your sisters na your dad, your mom, ugakora rĩrĩa maranyua kĩrũrũ nĩgĩitagwo thĩ, rĩkoragwo rĩrĩ igongona rĩa kũruta nigetha ngai arakare, rĩkoragwo rĩrĩ igongona rĩa kũnyũrũria ngai. Mwathani arogocwo. Rĩkoragwo rĩrĩ igongona rĩa kũnyitithania arĩa me muoyo na arĩa makuire, na gũtirĩ hĩndĩ makanyitana. Ngai witũ ti ngai wa arĩa akuũ, ngai witũ nĩ ngai wa arĩa marĩ muoyo. Bwana asifiwe sana. Githĩ nduĩ ũguo nĩguo mekaga? Nĩndĩrakenire mũno nĩ andũ gũcomment mũno ũhoro wa ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia, na angĩ makoimbũra makanjĩra bishop niĩ nĩ njitaga no ndiroĩ nĩ gũthirĩkia ngai, ndĩrekaga ũguo tondũ nĩ gwĩkagwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngakena nĩ kũmenya andũ nĩ maroka mataũkĩtwo ũhoro wa magongona marutithagio ma tũhũ. Andũ nĩ maroka mamenyete ũhoro wa magongona marutithagio matarĩ kĩene o magũthirĩkia ngai. O nawe gwaku mũciĩ mwĩna mũthuri waku ũcio mwendaine nake, ũrĩ bũrũri wa kũraihu na ũrĩ bũrũri wa Kenya, mũkĩnyua kawainĩ nĩ mũgathũcaga hanini no gekĩra gakunĩko ũgaita, nĩ gũthirĩkia ngai, nĩ kũnyũrũria ũrĩa ũrĩ hinya. Atĩ rĩrĩa mekũruta magongona mao ma kũnyuo maitaga thĩ nigetha manyũrũrie ngai. Mũthuri mwaranjĩra ndarĩ ataũkwo ũguo, na andũ aingĩ maranjĩra ithuĩ na tũtiroĩ nĩ ngai tũnyũrũragia, nĩ tũnyuaga no tũtingĩenda kũnyũrũria ngai. Mwathani arogocwo. Ũmwe aranjĩrire athire handũ gũgĩtuĩka nĩwe ũgũita, akiuga niĩ ndikũnyũrũria ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, akĩrehera thenga kĩama-inĩ gĩkĩ. Ithuĩ tũtiraria ũhoro wa ngai, tũraria ũhoro wa njohi ĩno tũnyuaga, ĩno nĩyo tũĩ. Akĩmera rĩngĩ ndikũnyũrũria ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, ndiroĩ nĩ kũnyũrũria ngai, ngoragwo ngĩnyũrũria ngai. Atĩragwo atĩ ng'ania gũitarĩ njohi-rĩ, ithuĩ nĩ tũkinyaga mũciĩ wega, tũtirĩ mĩtino tuonaga. Ũguo nĩ kuga mũndũ ũyũ nĩ mũrathime na nĩ eyũĩ, nĩ kũharũkio ahorokĩtio kĩgongona-inĩ gĩtarĩ gĩake. Atĩ ona angĩnyua rĩo-rĩ ambagĩrĩria kũrĩra akĩhoyaga. Mũthuri ũcio nĩ arathekirie mũno na ndĩratheka biũ. Ti akoraga nĩ aturirie maru, agakora aturirie maru nĩ kũhoya arahoya akĩinaga nyĩmbo cia gũthaitha ngai. Andũ nginya nĩ makinyĩte handũ kũria ngurubu-inĩ yao mũhonoki nĩ arĩirwo, tondũ arĩ wambagĩrĩria gũthaitha ngai, ambagĩrĩria gũturia maru agatigana nayo na akambĩrĩria gũthaitha ngai. Aranutĩire ũira mũritũ mũno. Rĩu ũndũ ũrĩa ũramumanirie na ũndũ ũrĩa onani wahanire to ngĩthekia, ahoyagĩra arata ake na marĩtwa me hau marĩa arĩ. Bwana asifiwe sana. Na akĩnjĩra magwetaga na marĩtwa na mũndũ mĩtugo yake, na tondũ nĩ ũĩ ng'ania nĩ arĩo nĩ arĩ mĩtugo mĩũru, Mwathani ũteithia kinye gwake. You see, hena kabeu keho, hena mbeũ ĩho ng'ima ya ngai, no rĩrĩa ngai ararekire igue mũgambo ũcio aroiga ĩno na ndikamĩrora rĩngĩ, kũmĩhutia ũguo na moko makwa ndikamĩhutia.
ona ndigacama angikorwo gũita thigũ nĩ kũnyũrũria Ngai nayo hekalu ya Ngai ĩramenyita yake tikabangĩũranwo nayo ariũ na arĩ ithe witũ nĩ wega kũigua kiugo gĩkĩ na gũkinya makinya marĩa magĩrĩire na nĩ wega kũigua mũgambo wa Ngai na kũwathĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Ona harĩ mũtumia ũranjĩrire kũu hau ũroigaga ha gũitarĩ tondũ na mũthuri wakwa na ndagũthikagĩrĩria rĩ akunyaga mahiga niwe woigĩte mũthenya ũcio TV yakio rĩu arigagwo kana ekuga ehorio akĩgeria kũrehe story cia mathainĩ rũ akĩmwĩra ugire tũthikĩrĩrie kiugo akĩgeria kũrehe cia fathainĩ rũ akĩgeria kũhĩngĩca kiugo gĩkĩrema. Bwana asifiwe sana. Akĩmũria haiya nĩ wakĩigua ũrĩa ũitaga njohi gũkũ mũciĩ nĩ Ngai ũthirĩkagia. Kĩmwĩra kiugo kĩu nĩ kĩahatĩrĩria mũno. Ndiroĩ nĩ gĩkũhatĩrĩria thuri na atumia arĩa mendete njohi. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ nĩ makoragwo matuanĩire matua ma ngwatanĩro ya waganu tondũ nĩ matua ma ngwatanĩro ya waganu na makamũra gwaku mũciĩ makoiga rũciũ tũgatũngana gwaku nigetha tũrĩe na tũnyue na tũhĩhie nyama. Hĩndĩ ĩngĩ magatũngana kwa mũtumia ũcio ũngĩ nĩ kĩama kĩa mũthiũrũrũkano na ciĩkuo nginya na gũkũ mabũrũri ma nanja. Bwana asifiwe sana. No magongona marĩa marutagwo hĩndĩ ĩyo makoragwo marĩ ma kũnyũrũria Ngai na gũthirĩkia Ngai. Ũguo nĩguo maandĩko maroiga. Rĩrĩa tũtoĩ ariũ na ithe witũ tũtioragio. No rĩu tondũ nĩ tũmenyete nĩ gwathwo tũgwathwo. Rĩu tondũ nĩ tũmenyete nĩ gwathwo tũgwathwo. Mũtumia ũmwe arathekirie mũno akĩnjĩra mũthuri wake amĩgũthaga rĩu na haha thutha ahithĩte ndiũĩ yũragio kĩ atĩ rĩu nĩ wahunjirie na tũgĩgũthikia no rĩu mũthuri wakwa athiaga hau handũ gacerobu-inĩ kamĩgũtha ũguo ahithĩte mũtumia atekuona. Andũ mena thĩna ohoka ume kĩoho-inĩ kĩa ndaimono. Mwathani arogocwo. Mutumia wake nĩ andũ arĩa nao moĩ gũcinya mũno. Nĩ kũrĩ atumia yani ona bishop nĩoĩ nĩ mũgũthaga na haha thĩ. Haiya ona ndiroĩ atĩrĩrĩ atĩ gũita kũu tũitaga nĩ kũnyũrũria Ngai. Mwathani arogocwo. Yes. Ona rĩrĩa wonaga yahingũrwo ĩno ĩtagwo shopping tondũ nĩ ũgũtuĩka ta ĩ goro hanini ĩgekwo ũguo nĩ magongona ma njohi andũ makoragwo makĩrutĩrwo. Ona rĩrĩa wonaga igongona rĩa kũhingũra nyũmba rĩakinyĩrĩra ũkona yahũrwo ũguo nĩ magongona ma njohi andũ makoragwo makĩrutĩrwo. Ta thikĩrĩria ngwĩre ona ndutura itibatiĩ kũhũthĩrwo ũhingũri-inĩ wa nyũmba. Rĩrĩa wona ciarekio ũguo ikombũka muonaga ta kũrĩ thayũ no gũtirĩ thayũ. Bwana asifiwe sana. Mwina maitho ma kuona no tũtirona. Matũ ma kũigua twĩna mo no tũtiraigua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Maũndũ mangĩ nĩ mahithe mũno. Tondũ tura nĩ ihũthagĩrwo kerwo nĩ Holy Spirit. But it is not. Thiri cia thamaki wa Ngai. Ũũgĩ wa thamaki wa Ngai ũguũragĩrio tũkenge na arĩa matarĩ kĩene.
ndukana makio ni mundu wikite uhiki wa milioni uhiki ucio ubukaga uguo na uitikaga uguo ta njohi iyo ngiye no tuteithia muno Ngai witu arokuiguirira tha na njiguirire tha Ngai uria nyendete na Ngai uria njaragia uhoro wake tani ukarora andu aria othe kekiane koguo gaiko uiki ucio ubukaga uguo na uitikaga uguo ta njohi iyo Ngai witu ti wa njohi ariu na rithe witu kana urore ringi uhiki wekwo wega kanitha-ini gukahunjio wega andu acio makarathimwo wega evening party magathi kuria ndasi-ini makinya ndasi-ini ninge magacenjia magathie mugithi kuu kuhihinyira ihoha kuu warikiriria atia kuherethwa kiaria kiuga kiambiriria kirikiro kibata gukira kiambiriria Bwana asifiwe sana Ngai arotuiguirira tha na Ngai arotuhonokia nijirigite gwitwo no muthuri umwe murata wakwa akihingura muciĩ muthaka muno na kijira ndegwita hunjia ngi ni aria arata ingi muno no ndegwita hunjia ngi atwitirio na mutumia wakwa Reverend Lecho tondu nio ithiri na ndamuthomithitie tene Bwana asifiwe sana kuma tene twarutanitie haraihu riu ona akihingura nyumba yake Nairobi Center kijira ndekwenda undu ungi ekwenda gutongorio ni Ngai ono karigwo atiriri kandu aria tongu mahonokaga na ithuĩ nĩguo twĩtĩire na tũmaciringi tũrĩa tũrathimitwo natuo nĩ Ngai na tigo kũhũthĩra arakũhũthĩra ũru akũheaga ũhoro ũrĩa wĩ wa ma atĩ mũndũ ũrahota kwambatia flat ya nyũmba ya ngoroba 30 22 gũthiĩ na igũrũ Nairobi thĩinĩ agakwĩra ngwĩhoka Ngai nyũmba ĩno ngũmĩnengerwo Ngai githĩ tiwe watwĩhokeire kuma rĩrĩa twarĩ Fedha Estate githĩ tiwe watwĩhokeire kũingĩra Karen githĩ tiwe watwĩhokera kũingĩra thĩinĩ wa town center ngwĩhoka Ngai ndirĩ mũndũ ngeta na thĩinĩ wa nyũmba-inĩ icio ciothe gũtirĩ ona aratetaga nowe na mũtumia wake na ciana na mũtungatĩri na ithuĩ tũingĩraga ithuĩ twĩna Reverend Lecho harĩ ũrĩa Ngai atũteithagia kũingĩria mũndũ nyũmba-inĩ yake na magongona marĩa mabatiĩ kũrutwo ariũ na arĩa ithe witũ laha ici ingĩ cia mwĩonanio nĩ ciake laha ici ingĩ cia mwĩonanio kaingĩ na kaingĩ ciĩtaganagwo nĩ athĩni makinyĩrĩte tũbahaca nĩ kũrĩ andũ matarĩ na bata na mbeca icio mena bata na kiugo kĩa Ngai nĩguo ndĩrenda kuga nyũmba ĩkahingũrwo wega na mahoya mũtungatĩri aroria rĩrĩkia rĩ mambĩrĩrie kũhihinya ihoha na kũgũtha ndiũ nĩ kĩũragio John Kahĩge nĩ ũrĩ ndarĩria ũnjĩra nĩ kĩũragio na haha ũguo thĩ Bwana asifiwe sana nĩ hoeirwo nĩ rathimirwo wacoka waingĩria igongona rĩaku rĩrĩa rĩgũkenagia ũgũgĩtaga mũhunjia wake
Bwana asifiwe sana. Ugwitaga maguta ma Ngai make. Mutungatĩri ũcio gwĩtaga arĩ wa PCA, arĩ wa Theophilus, arĩ wa Full Gospel, arĩ wa UC, arĩ wa Theophilus, arĩ wa Catholic, ũkũmwĩtaga wake. Okay, anointi nyũmba. Ũkũmwĩtaga okĩke atĩa? Ucoke hwaĩ-inĩ ũrute igongona rĩrĩa kũrĩa gũthirĩkia Ngai. Mutungatĩri nĩ athire, ndũĩ ũcio wĩkũmwĩkĩrĩra mbeca cia maguta nĩ ũguo. Ndĩmũikirie 40. Rĩu acoka athiĩ. Ndacoka ndera nyina wa ng'ania mwĩkĩre kamũkimo okorwo nĩ harĩ. No mwĩkĩre gatubia. Umwĩkĩre gatubia tondũ wa kĩrĩa ndakĩnyuage no anyue gatubia. Athiĩ akĩnyuaga. Ngari nĩ nyuire nĩ tũmwĩkĩrĩire maguta. Nĩ akuire njahi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya. Nĩ twetirwo rĩmwe haha Kĩambu. Twĩna revelation na ndirikanaga nĩ twagereire kahinda karitũ. Na nĩ tene nĩ kĩhinda kĩa mĩaka 7 mĩthiru. Ngai arotũteithia. Twakinya kuo njohi ĩkĩhithwo ngĩmera tũtigũtukania ithuĩ. Thiĩ na mbere na magongona manyu ma njohi. Ĩno tũtihingũra. Tondũ yakinyire twĩ hau Ngai arekeria akinye twĩ hau. Onena rĩ, Cotton ta tũtoĩ gũthoma. Atuaga nĩ cabieti ciĩ thĩinĩ. Onena no ya gũkũ. Mũtikamake Bishop. We tiga ũhinga. Reke tũinũke. Tũtirĩ ngwatanĩro ĩmwe nawe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai witũ arotũhonokia. Andũ nĩ mahonoke. Andũ nĩ mahonoke. Ariũ na ithe witũ. Wambĩrĩria na Ngai kĩroko rĩkia na Ngai nginya ũgĩkoma. No tukwambia na Ngai nginya thaa 7, thaa 8 ukameta mathaa ma andũ agima. Magongona ma gũthirĩkia Ngai. Magongona ma kũnyũrũria Ngai. Nĩ wĩtire mũtungatĩri. O wothe na kana nĩ wa kanitha ũrĩkũ kana nĩ wa kanitha ũrĩkũ. Ũrĩ no wa kanitha wa Saitani. Ũrĩ no ahoi mĩhianano. Coke mathiĩ ũgatigwo ũkĩgangara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ anyũrũrĩirio ahunjia-inĩ na ũtungata-inĩ. No nĩ ndũkũnyũrũria Ngai ũrĩa nyendete nĩ ngũkwĩra. Ikara na ngai ciaku cia mĩhianano. Ndakĩrĩ kĩndũ ũrahe. Hakuna kitu nanipatia. By the way, ona nĩ batarĩte gũkwĩra ũrĩa ũthamaki wa Ngai ũroiga. Ndakwĩra waga kũigua. No rĩu andũ angĩ atungatĩri tũtigai gũcambithia rĩtwa rĩrĩ. Tũrũthagĩria kabahaca karĩa gatiramakania kana koimĩte njohi-inĩ kana koimĩte ũrebi-inĩ. Watoka no ũrĩnengerwo stage yaje. We watigia kĩ hau? Ti nginya cia mũhunjia rehe stage watigia njohi-inĩ ciĩkĩrwo hau bahaca onengerwo. Ndikwenda. Ũngĩkorwo nĩ ũgũtukania igongona tiga kũnjĩta. Angĩkorwo nĩ ũgũtukania igongona tiga gwĩta mũtungatĩri. Ambĩrĩrie na cũcũ wanyu na guka wanyu na tata wanyu wa mwena ũrĩa ũngĩ na gũta mama wanyu wa kĩanda mũrĩkĩrĩrie wega kwanyu tondũ ũguo nĩguo mũhana. No tigai kũhaka rĩtwa rĩa Ngai gĩko, tigai kũruta magongona marĩ thithi mwĩhithĩte andũ a Ngai.
Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ Jehova ekũria atĩrĩ, anga nĩ niĩ mathirĩkagia ndakare? Githĩ tio ene methirĩkagia magĩconorithia o ene? Githĩ tio, Bwana asifiwe sana, ene methirĩkagia magĩconorithia o ene? Ũngĩgĩthatĩra hau wage gũgaka nyũmba ĩngĩ tene na tene, ũgeconorithia. Na kuma twahingũra nyũmba ĩno na ng'ania nĩ kwagĩire na ũmũ wa mũthemba, biacara ĩkĩgũa, wĩra ũgĩthira, maũndũ magĩthũkana. Wĩmenye na wĩmenyerere, kwa gũkorwo nĩ gũconorithio ũraconorithio nĩ Ngai. Yes. But am I the one they are provoking, declares the Lord? Are they not rather harming themselves to their own shame? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Jehova ekũria atĩrĩ, anga nĩ niĩ mathirĩkagia ndakare? Bwana asifiwe sana. Githĩ tio ene methirĩkagia magĩconorithio o ene, magĩconorithia o ene? Nĩ tũiguanĩra ndungata cia Ngai. Ndũmenyere kũhitha maũndũ maku. Aya nĩo meganaga na magongona marĩa marutaga nginya kanitha-inĩ. Nĩ andũ matarĩ rũkobe, okaga gũkwĩra kanitha-inĩ nima, tiga manĩ igongona rĩrĩa ndĩrarutĩire bishop. Ndingĩikarĩte ũũ njikarĩte makĩinagio ũguo, tiga nĩ sacrifice, isipokuwa ni ile sacrifice nilitoa, singekuwa hivi. Na igongona nĩ thiri yaku na Ngai, menya nĩ ithatu wakorwo nĩ ũrĩganaga. Bwana asifiwe sana. Tondũ spirit ya pride ndĩrĩ ĩrahihinyĩka biũ thĩinĩ witũ. Ndĩrĩ ĩrahihinyĩka biũ thĩinĩ witũ. Tũtirĩ tũranina roho wa pride. Guoko kuorĩo gũtirĩ kũratiga kwenda gwĩtĩĩra guoko kuo motho. Bwana asifiwe sana. Guoko kuorĩo gũtirĩ kũrenda gũtiga gwĩtĩĩra, gũtirĩ kũrahota. No kũretĩĩra guoko kuo motho. Guoko kuo motho no kũretĩĩra kuorĩo. Nĩ mwĩtĩĩo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkanathikĩrĩrie ũrĩa andũ maroiga. Thikĩrĩria kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩgũkinyĩtie hau ũrĩ. Thikĩrĩria mũgambo wa Ngai ũrĩa ũgũkinyĩtie hau ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Tiga mwĩtĩĩo, Ngai witũ ndendete mwĩtĩĩo. By the way, tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ na ũnyite wega tondũ tũrĩ ũrutani-inĩ. Na nĩ wega tondũ ũguo ũraigua George kĩaria kiuga nĩguo moigaga. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũthomaga narua. Inyuĩ na maitho. Ngai amũrathime. Gatagatĩ-inĩ ga ciringi 50 waruta, tiga gũcianĩrĩra.
ona wacinengera mundu wa Ngai tiga gucianirira kuri urutire milioni na akira na inuka gatagati-ini ka milioni waruta tiga kwanirira kuri urutire 2 na thii gatagati-ini ga icio milioni 2 waruta tiga gucianirira ni kuri waruta 5 na arikia gutire magongona magerageria atungatirirwo ta magongona ma kuhingura nyumba magongona ma kuhingurira andu nyumba ni magerageria andu ruo muno. Bwana asifiwe sana. Tondu ono ngithomithio uria igongona ria kuhingura nyumba ritarie thiini wa mandiko-ini ma Ngai ndungihota kuriha hera icio na sekeri icio. Ndungihota tondu thiini wa mandiko marĩtie uhoro wa kuhingura nyumba njeru na uhoro wa gutheria nyumba. Kwanja ingikorwo iritwo nginya ni gutu na igitwo nyamu iria ya girini ibatie gwitirwo muthinjiri Ngai itiritwo ringi mandiko meho na ndungihota kuriha sekeri iyo. No ni uhotaga gukenia Ngai cia kwanyu cia kuhihinya ihuha ni uciririkanaga. Icio ni uciguragira njohi cia goro, ni ucirugagira maruga mega. No mutungatiri ukamwikira kabasa ka 5,000 hakuhi umwire athia kiumaga tiga ndangiuma ni tondu wa hinya wa Ngai. No kona tariko kena bata tariko ge gutumite oke kuu urari recognize presence ya hoini hianano ukaga kuri recognize presence ya Ngai tondu ni unyararite Ngai ni uthuire Ngai ndendete Ngai. Bwana asifiwe sana. Na hakinya ni igongona ria kuhingura nyumba mundu akoragwo aninite mbeca. No akimenya mutungatiri ndukamake tondu turakire turaka turetiga moko matheru. Ugo twina 1,000 ndingimioya ikara nayo wagi maroka njeta no cokanirie ningi mbeca ingi cia kuruta igongona riria riagiriire. Ni ndiguka gukumiria miako moko-ini maku nguka gukurathimira miako eture theremete moko-ini maku. Coka gujia ati no 500 ati Jehova ni ariukaga kundora ngugucokia mandiko-ini mandiko maroiga atiriri mwari wa ithe witu. Bwana asifiwe sana. Nyumba njeru ihingurwo na nona. Bwana asifiwe sana. Tani ukarora iruga riria rirugagwo nyumba ikihingurwo na magongona maria marutagwo nyumba ikihingurwo na kiria mutungatiri ekagirirwo bahasha ni guthirikia Ngai na kunyururia Ngai. Bwana asifiwe. Ni inyue munyururetie Ngai, ni inyue muthirikitie Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni ndukanaje tio uni wakite okanina mbeca cia igongona na mwako wicokaniririe ringi witane. Bwana na nikiitetagwo na ni ndietagwo nawe githiri ni gwikara ungigetwo. Kristo ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai witoro tuiguirira tha tondu riria mutoe mutioragio no ritone mumenyete ni gwatho mugwatho. Na ndingiguthaitha njuke nguhingurire nyumba tondu ni yakwa ni hingure na kirathimo no ndigukurutira igongona ria kumio turo waku na ciana ciaku nyumba-ini iyo. Angikwa majohi nimo maragukenia ri endelea thie na mbere na macio. Na ningi koraga nyumba ingi ihinguragwo ikagia giko tondu wa giko kiria kiahandirwo nyumba-ini iyo
nĩ kũrutĩrwo magongona ma gũthirĩkia Ngai. Presence ya Ngai nĩ yagire thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo. Gũkĩrĩ nyũmba ingĩraga ũkambia kũrĩo nĩ mũtwe. Ĩni to gũtirĩ na presence ya Ngai. Nĩ kuomirio kuma ũkĩambĩrĩria. Ĩgĩtwo housewarming. Ĩkĩũma piũ. Ũkĩũmĩrwo nĩ mũhuko piũ. Na niĩ kuma ndaka. Kaĩ ndimenyaga kũrĩa mbeca cia gwaka ciathire. Ĩno nginya ndĩrarĩkĩri gwaka nĩ ndĩraremwo nĩ kũrĩhĩra mwana thukuru. Kuomirio. No ũkĩruta magongona ma gũthirĩkia Jehova nyũmba-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha na Ngai arotũririkana na arotũhotanĩra. Na Ngai arotũma tũtaũkwo nĩ kiugo gĩake. Na twage kũruta magongona ma gũthirĩkia Jehova. Twage kũruta magongona, tũtige kũruta magongona ma gũthirĩkia Ngai witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ aingĩ marutĩte magongona ma gũthirĩkia Ngai nyũmba-inĩ ciao. Nĩkĩo ciana citũ iranyitwo nĩ mbũgũigũ. Githĩ ndirĩgĩte kũmũthomera maandĩko ma mbũgũigũ ta mbarathi ũrĩa nyitagwo nĩ mbũgũigũ. To kwĩ maroho mahandirwo. Ngai arotũteithia na Ngai arotũhotanĩra. Hallelujah. Nĩ kũrutwo magongona ũrĩa rĩagĩrĩire rĩtarĩ rĩa gũthirĩkia Ngai. Ndũkae gũthirĩkia Ngai na nyũmba ĩyo yaku. Ndũkae gũthirĩkia Ngai na ngari ĩyo yaku. Angĩ marehage ngari tũhoere. Ngari nĩ ya milioni 8. Mũtungatĩri Ngai nĩ arĩũkaga gũkũrora handũ na 200 nyuaga ndubia. Na nĩ ũrenda ĩrathimwo atĩ ndĩkaneke mĩtino, ndĩkanakũrage, ndĩkanaiywo, ndĩkanathũke. No athuri makerwo mathirũkie ũguo George Kĩari oigire magĩthugumagĩra magũrũ. Makiugaga ĩno nĩ itũ. Bwana asifiwe sana. Ĩratinĩka maita merĩ. Mũtungatĩri agetwo rathime ngari ya milioni 8 agekĩrwo ngiri. Akerwo Jehova na mũtungatĩri nĩ wĩrutagĩra. Nĩ kwanja ũngĩkaigua wambia gwĩtwo mũndũ wa Ngai na kwambarario ũkamenya hena anointing yaku ĩrendwo. Mũtungatĩri ũyũ ma nĩ mwĩrutĩri ma. Gũtirĩ handũ haitwagaga. Nĩ woĩ nginya nĩ ũkĩte kĩbatithio kĩa Henrietta Muthoni witũ. Ũkĩte kĩbatithio nginya hĩndĩ ĩyo nĩ igongona ũrendwo ũrute. Na watungatĩri nĩ metaũkwo na memenya matige kũnyitithania magongona ma Ngai. Wamenya nĩ kũringĩra njohi ũtukũ, wachana nao, wakae na pombe zao. Maguta ma Ngai nĩ matige gũtukanio na njohi. Kethe ikare ta thĩ. Rĩu ihinda nĩ ikinyu, kanitha wa Ngai wĩrũgamie ta kanitha. Bwana asifiwe sana. Ugakoraga andũ a Ngai mahinyĩrĩirio nĩ thĩ ĩno na nĩ inyuĩ andũ arĩa atongu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jehova ekũria atĩrĩ, anga nĩ niĩ mathirĩkagia ndakare? Githĩ ti o ene methirĩkagia magĩconorithia o ene? Mũndũ wa Ngai ndeconoka. Ona wa mũconora, ona waconora igongona rĩake ndeconoka, nĩ akona Ngai. No we nĩ ũkũma. Jihadhari sana. Menyerera. Menyerera. Tondũ nĩ kũrĩ andũ angĩ monaga makĩhe mũtungatĩri kĩndũ nĩ ta maramũteithia mũno. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndũrĩ ũteithio ũrandeithia.
Kiria ndirabatara nĩ ũigue kiugo kĩa Ngai. No nyite thamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Ikara na indo ciaku, wakorwo wĩ mũkari ikara na indo ciaku. Wakorwo ndũrĩ mũheani rĩ, ikara na indo ciaku. Tarĩu githĩ tũtũ tũramu tũrokire. Tũrehetwo nĩ Wanja na Kesia Lagui. Ithuĩ tũrakĩ-highlight na tũramu twa kuma Maju. Githĩ ti wendo? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie ari na ithe witũ tũtige kũhũthia andũ a Ngai. Na tũtige kuonanaga andũ a Ngai ta marĩ athĩni. Tigai kuona ta arĩ athĩni. Ta njikarĩire gatĩ gaka nĩ thĩna. Ĩhĩ. Nĩ kũmenyana na ũthamaki ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo. Na kũmenyerera kiugo kĩa Ngai ũrĩa nyendete. Ti thĩna ũnjigĩte haha. Ti thĩna ũtũmĩte mũtungatĩri ũcio ehumbe kora. Amen. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 20. Tondũ ũcio Mwathani Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, marakara makwa ona mang'ũrĩka nĩ magaitwo kũndũ gũkũ, makorerere andũ na nyamũ na mĩtĩ ya gĩthaka ona maciaro ma thĩ, namo nĩ magacinina na matihoreke. Maũndũ maya nĩmo maratũma Ngai anine thĩ, gũthirĩkia Ngai na kũnyũrũria Ngai. Bwana asifiwe sana. Gũthirĩkia Ngai na kũnyũrũria Ngai. Nĩngenaga nĩ inyuĩ tondũ Ngai nĩamũhete ũtugi mũnene mũno. Na mũrĩ ũgĩ wĩra-inĩ wa Ngai. Ta maka inyuĩ mũrĩ ũgĩ wĩra-inĩ wa Ngai. Ndĩmũrora ũguo ngona mũrĩ andũ magegania. Na Ngai ndakanariganĩrwo nĩ inyuĩ. Ngai ndakanariganĩrwo nĩ inyuĩ. No ngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ, mũndũ wanatũrathima na indo nyingĩ na indo nyinyi, kĩndũ kĩnene kana kĩndũ kĩnyinyi, Ngai arokũririkana na akũhotanĩre. Mũndũ wanaruta ciringi 10 ciake, ciringi 5, mũndũ wanaruta millions and millions of money ciake, Ngai ririkana andũ aya othe nĩ aku. Ũrutaga nyinyi na nyingĩ na makaruta na ngoro theru, andũ aya othe nĩ aku. Ndũkanareke mahatĩrĩrio nĩ thĩ kana mahatĩkwo nĩ mathĩna. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, so marutaga makenete. Marutaga thimũ-inĩ ici makenete. Marutaga paybill namba-inĩ makenete. Ngai. Na tondũ andũ aya nĩ aku, Ngai marĩithagie. Na ndũkanareke marute magongona ma gũgũthirĩkia. Kana mekore magongona-inĩ mararutwo ma gũgũthirĩkia. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio wĩkaga wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai kĩgongona-inĩ. Ciringi ĩyo ũrutaga tondũ nĩ njũĩ ũrutaga na ngoro theru na meciria matheru. Ngai ndakanariganĩrwo nĩwe. Na ndũkanekore wĩ hatĩka-inĩ ya magongona ma gũthirĩkia Ngai. Ndũkanekore wĩ hatĩka-inĩ ĩyo. Na igongona rĩothe wanaruta gũtirĩ igongona rĩgũthata. Rĩrĩkwaragĩrĩria kũndũ ũĩ na kũndũ ũtoĩ. Tondũ wĩna ngoro ya Ngai. Wĩna hinya wa Ngai, wĩna ũũgĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mang'ũrĩka ma Ngai na marakara ma Ngai magĩitwo thĩ. Na haha ũnyite mũno. Ngai witũ arogũtigithũkania namo. Tondũ mang'ũrĩka maya na marakara maya marorete gũitĩka. Tondũ thĩ nĩ cindanire na Ngai mũno.
na mang'ũrĩka ma Ngai mageraga huho-inĩ cia Ngai, mageraga ithingithia-inĩ cia Ngai. Ithingithia itirehagwo nĩ Shaitani ario na rĩithari. Shaitani ndarĩ hinya wa gũthingithia thĩ. Shaitani ndarĩ hinya wa kũrekereria rũhuho. Shaitani ndarĩ hinya wa kũrekereria maĩ manange thĩ. Aca. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Mang'ũrĩka maya, marakara maya, Bwana asifiwe sana, tondũ nĩ megũka gũcina maciaro ma thĩ. Ngai witũ arohitha na akũhithe, na nĩ ũkwĩrorera, na nĩ ũkuona, na nĩ ũkũmenya ti therũ gĩkĩ nĩ kiugo kĩaririo nĩ John Gĩthire wa Nding'ũri, na nĩ ndahithwo itu-inĩ rĩa maĩ marakua andũ. Nĩ ndahithwo itu-inĩ rĩa gĩthingithia kĩrathingitha thĩ gĩgatũrania nyũmba na gatagatĩ. Nĩ ndahithwo itu-inĩ rĩa rũhuho rwarekererio nĩ mũraika wa rũhuho. Ngai nĩ areka ndĩyonere tondũ nĩ njiguĩte ũndũ ũyũ, na nĩ ngarũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hinya ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno nĩ wa Ngai witũ, na ũtonania nĩ wa Ngai witũ. Mũtumi wa nguo nĩ akoragwo akĩmenya ingĩenda kwambĩrĩria kũmĩambũra, ingĩambĩrĩria kũmĩambũra ha nĩgetha yambũke narua. Ngai arogũteithia, na Ngai andeithie mũno, na Ngai arokũhotanĩra, na Ngai ahotanĩre mũno, na Ngai aroririkana wĩra ũyũ wake tondũ nĩ wake. Mwathani arogocwo mũno. Marakara makwa mang'ũrĩka nĩ magaitwo kũndũ gũkũ. Nĩ twaiguanĩra andũ a Ngai. Githĩ tũtiagĩire na igongona rĩega na rĩagĩrĩru nĩ tondũ wa mang'ũrĩka maya na marakara ma Ngai. Haleluya. Marakara makwa ona mang'ũrĩka nĩ magaitwo kũndũ gũkũ, na nĩ waigua makorerere andũ. Rĩrĩ nĩ igongona tũrutĩte na andũ aingĩ magĩtaũkwo, na nĩ ngenaga nĩ tondũ wa mwĩta ũrĩa tũmwĩtaga mũgoka naguo. Tondũ rĩu andũ nĩ monete reality na nĩ monete ma, na nginya ona arĩa matahotire gũkinya nĩ makinyire kũu kĩroho, na magĩthikĩrĩria na makĩigua, na tũkĩnyitithania igongona thĩ ĩno yothe ya Ngai nĩ tondũ wa mang'ũrĩka marĩa marorete gũitwo thĩ ma mwene hinya na mwene ũhoti, ariũ na ithe witũ, ma mwene ũhoti. Bwana asifiwe sana. Marakara ma Ngai nĩ megũitĩrĩrio thĩ, mwaki ũkoira ta mbura, gũiya kĩrĩro kĩingĩ nĩ gĩkuoneka, tonya rungu rwa ũtheru. Haleluya, haleluya. Mwathani ro tũthagathage, tũumbe riri waku. Haleluya, Mwathani ro tũthagathage, tũumbe riri waku. Thambia nguo ya ngoro, mũikanie hakuhĩ na matawa makanio, no taibu ciarĩa ritho agĩũka kũiyĩra theru, moime thĩ no ya thĩna. Haleluya,
Haleluya mwathani roho tuthagathage tuhumbe riri waku. Haleluya mwathani roho tuthagathage tuhumbe riri waku. Marakara ma Ngai nimegũitĩrĩrio thĩ, mwaki ũkoira ta mbura. Woiya kĩrĩro kĩingene gĩkuoneka, tonya rungu rwa ũtheru. Haleluya, haleluya mwathani roho tũthagathage tuhumbe riri waku. Haleluya mwathani roho tũthagathage tuhumbe riri waku. Thambia nguo ya ngoro mũhikanie akuhi, na matawa makanio. No taibu ciarĩa ritho agĩũka kũiyĩra theru, moime thĩno ya thĩna. Haleluya, haleluya mwathani roho tũthagathage tuhumbe riri waku. Haleluya mwathani roho tũthagathage tuhumbe riri waku. Haleluya, mwathani arogocwo. Tondu ucio mwathani Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, marakara makwa ona mang'ũrĩka nĩ magaitwo kũndũ gũkũ, makorerere andũ na nyamũ na mĩtĩ ya gĩthaka, ona maciaro ma thĩ, namo nĩ magacinana na matihoreke. Nĩ maciaro ma thĩ maramba gũthengio nĩgetha mũndũ wahũte. Nĩwe mĩtĩ ya gĩthaka na mahuti ma gĩthaka maramba gũthengio nĩgetha mahiũ mahũte, na mahiũ maninĩrwo irio, onawe nĩ waninĩrwo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Atĩ marakara ma Ngai na mang'ũrĩka ma Ngai nĩ magaitwo kũndũ gũkũ, kũndũ gũkũ. Ngai akũrathime mũno na mwarĩ wa ithe witũ, na marakara ma Ngai magĩitwo thĩ, Ngai akũhithe. Itanjĩragia atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya Sodom na Gomora rĩ, kwahonokire andũ aigana? Hĩndĩ ya Nuhu kwahonokire andũ aigana? Ũmũthĩ ũyũ marakara ma Ngai marĩa merekeire gũitĩrĩrio thĩ rĩ, nĩ andũ aigana ũrona ta mangĩhonoka? Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ Ngai witũ arandeithirie mũno, maũndũ me thĩiniĩ mũno, na ndĩrera Ngai nĩ thengio. Atĩ thĩ ĩno rĩ, ĩrabatara mũndũ aigue na amenye. Ũigue na ũmenye nĩ kũrĩ Ngai. Ũigue na ũmenye na ũtaũkwo nĩ kũrĩ Ngai. Na ũmwende na ũmumbũre. Ũhonokanio nĩ ũgũka moko-inĩ maitũ. Kuohorwo nĩ gũgũka moko-inĩ maitũ. Bwana asifiwe sana. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 21 thĩinĩ wa Jeremia 7:21. Teka ithabu rĩu. Arĩa mahonokire hĩndĩ ya Loti na arĩa mahonokire hĩndĩ ya Nuhu.
Roria kiuria nĩ igana mahonokire hĩndĩ ya Nuhu na nĩ igana mahonokire hĩndĩ ya Loti. Nĩ ndona George Kĩarie nĩ acokia. Onawe nĩ ngwenda ũnjokerie. Tega tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 21. Ningĩ Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli ekuga ũũ atĩrĩrĩ, taturanĩrai mahaki manyu ma njino na magongona marĩa mangĩ na mwĩrĩre nyama ciamo. Bwana asifiwe sana. Taturanĩrai mahaki manyu ma njino na magongona marĩa mangĩ. Mũturanĩre magongona manyu, mahaki manyu ma njino na magongona marĩa mangĩ marĩa marĩũkaga thutha ũyũ. Magongona maya nĩ mũkũmarĩra, magongona maya nĩ mũkũmanyuĩra, magongona maya nĩ mũkũmataũkwo. Nĩ mũkũgĩa na umithio magongona-inĩ mothe mũrutĩte. Nĩ mũkũgĩa na umithio gatagatĩ-inĩ ka magongona mothe mũrutĩte. Nĩ mũkũrĩa nyama ciamo. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ gĩatũmire hĩndĩ ya Loti nĩ kwahonokirie andũ anyinyi? Nĩ atatũ. Hĩndĩ ya Noa nĩ andũ 8 tu mahonokire. Hĩndĩ ya Loti thĩ kũrekererio mwaki na ũbiriti nĩ andũ 3 tu mahonokire. Nĩ mwatara wega. Bwana asifiwe sana. Thino mũthĩ kũngĩtuĩka nĩ second ĩno na ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ kũngĩhonoka andũ aigana? Wĩ ũmwe gatagatĩ-inĩ ka andũ acio 3 na andũ acio 8. No wonekane gatagatĩ-inĩ ka andũ aya 8 na andũ aya 3. Nĩ mũĩ tarekei tũtige kũrĩaga Ngai witũ na mĩromo na ngoro irĩ kũraihu na ithuĩ nake. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Ihinda rĩa Ngai rĩakinyanĩra nĩ tũkũrikĩra thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩkĩ. Na ndiretĩkia nĩ ũkũgĩa na ũtaũku na nĩ ũkũgĩa na hinya wa Ngai maũndũ-inĩ maingĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndamwĩtĩria security mũkiumagara na mũkĩhũndũka. Na ndamũtigithũkania na twetigithũkania na mĩtino yothe ya Saitani, na twetigithũkania na mĩbango yothe ya ndaimono. Twehitha guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru handũ tũtangĩkinyĩrĩka. Wega no ũtugi wa Ngai ũikare igũrũ rĩanyu. Ngaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe mahũthĩrĩte thimũ ici, ona paybill number, kũruta icunjĩ ciao cia 10, kũruta mĩhothi yao, kũruta sacrifice ciao, marutĩte harĩa hagĩrĩire. Ngai marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Namo magongona maya hĩndĩ ya kũmarĩra nĩ gũkinya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen. Hwaĩ-inĩ nĩ tũkuonana mathaa ma hwaĩ-inĩ na no tũrebanga na no tũreharĩria kũruta wĩra ũrĩa Ngai atũhete.
Ngai witũ amũgitĩre na amũmenyerere na hinya wothe na effort yothe wĩkĩrĩte gũtigĩrĩra wĩra ũyũ nĩ warũgama ndwĩthira na ndũgakue ngoro na ndũkae kũnoga. Ndwĩthira we tondũ magongona maya nĩ metĩkĩrĩkĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. God bless you.
kĩngoro nĩriragĩria ogũkua ngerirĩria thĩno thire ũmũthĩ ũyũ nĩriraga